Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio ũyũ thukuru-inĩ wa Mema Mixed Secondary School, mũtongoria wa bodi ya kĩgĩna gĩkĩ Moses Kirol, handũ-inĩ ha mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ oigĩte nĩ mahotete kũnyihia marĩhi ma bithi marĩa mũciari arabataraga kũrĩha kuma ciringi 5,000 nginya ciringi 1,000. Kirol oigĩte mũbango ũyũ ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 15 kĩrĩa kĩrutĩtwo harĩ kĩgĩna gĩa CDF, akĩongerera marĩ na mũbango wa gũthondeka werũ mathukuru ma gĩcigo gĩkĩ makĩria ma 200. We are very passionate about the education system in Rongai. That is why Mheshimiwa is there for those students from less fortunate who are bright in school but they are unable to join schools because of the challenge of school fees. Right now we are now disbursing the second tranche of the bursary, which is for the day schools. We have approximately 100 and almost 200 day schools in Rongai, and we have managed to pay the school fees for this term. We already encourage the parent to pay only 1,000 for this term. Mwena-inĩ wake mũmemba ũmwe wa bodi ya thukuru ĩno ya Mema Mixed Secondary School Dr. Mang'ore Omare nĩ agathĩrĩirie ũteithio ũyũ kiuga nĩ ũkũrahũra gĩthomo na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We want to really thank the Member of Parliament and this great gesture of supporting the very, very important sector in our economy, which is education. Oho nĩ ongerire marĩ na mũbango wa kũhe arutwo irio, agĩtĩtĩrithia bata wa gĩthomo. We want to assure our Mheshimiwa that Rongai in the county was number 4. This time, with this kind of assistance, we want to be either number 1 or number 2. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbothi wa Njoroge.